Kuma thirikari nyanirira kunyihio kwa muigana wa athii ngari ni cia ukui wa muingi bururi-ini niguo kunyihia gutamba kwa murimu wa COVID-19 rukoretwo ruri rugendo rutu rwa mieri 17 rwa hathara ya mawira oro hamwe na besha. Andu aria matete mawira mawira morite tondu wa unyihi wa gukuua abiria na maundu aria mangi thiini wa compliance ino ni 127. Na besha ria tutete thiini wa mieri 17 ni 31 billion. Collectively country yothe ti Nairobi iki aria magurite ngari ici mena maroni na ni marathiaga makaremwo ni kuriha maroni kwa ihinda riu rihatukite ngari nyingi ni itahitwo ni mabengi na investors kana andu anini aria marerutiire kugura ngari ici magakorwo ni marate ngari nikio ikinya ria thirikari ria gwitikiria ngari icokerere gukuua athii ciyuritie kwambiriria Jumatatu twerekeire niamukiritie na gikeno ni anyiti itemi a matatu makiuga mena mwĩhoko biacara ciao ni ikururumuka undu uria athii onao monekete kunyita mbaru. Twakenire ni thirikari gukongerera andu kuringana na athara iria tuthiite miaka iyo irathii iri na matumizi maria mothe tuhingia no tuthiaga na mbere na kumahingia na no tukumahingia. Njuge nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta gwĩtĩkĩra gũtũcokeria andũ arĩa twakuaga hau kabere. Acio nĩ maragwĩtwo na ndĩrageragia gũtara mathabu mao ngarigwo mekaga mathabu marĩkũ. Na rĩu tũgĩkuua ũguo rĩ nĩ wega tondũ nĩ tũrateithania nao makagĩa kĩndũ na ithuĩ tũgathianga na ihenya kũrĩa tũgũthiaga. Gĩkundi kĩrĩa kĩnene nĩ gĩkenete tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrakoraga ta rĩu twĩna raini haha rĩ twakuua andũ 23 nĩ twatiga andũ 10 thĩ. Na ngari iria ciĩho rĩ citiraigana andũ aya. Okorwo mũndũ nĩ aikara raini mathaa merĩ. No na magĩkenaga ene matatũ nĩ maririkanĩtio kĩbarũa kĩnene kĩrĩa marekereirio nĩ thirikari ciandainĩ ciao gĩa gũthingatithia mawatho ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Amwe ao makiuga kũringana na ũrĩa gũikarĩte matirĩ na mweke wa kuoya maũndũ na itherũ. Mũrimũ ũyũ bado no tũraigua ũrĩ okuo. Na gũkorwo nĩ tũgakuua andũ 14 ũcio ti ũndũ mũnene mũno. No ni twambe ana thirikari kiuga ni tukua andu 14 ri ni mambe marore kathere to no tukua andu 14 tusoke twirwo ringi murimu ni watambana na baya iguru muthinde kaingire ngari one na ikarira gitiru arute barakoa atonera kwaria na thimu kana arenda gwika atia ni akoro ehubite barakoa yo throughout rugenda rwake. As long as ithuo then to ukorwo ati muni arekira maski ethafari ini yake na ni sanitize that uwo ni undu mwega. Ni tukunyitanira na thirikari andu aitu mekire barakoa matikaingire ngari matari na maski na tugerie nginya gukorwo na sanitizer theini wa ngari. Athii onao ni marorio kunyita itemi riao hari gutia mawatho ma kwigitira kuona haria murimu ukinyite ti ihinda ria kuorotana no ni kurabatarania oro mundu owe murigo hake kiumbe. Mwananchi haria ari akorwo ni arachangia ni areka biti yake sehemu yake kidogo thiini wa kuririra murimu na sehemu ya mwananchi ni gwikata ni gwikira barakoa. Uhoro-ini wigie marihi ene matatu ni meraneire kurora mathogora weru amu ni mambatiirio niguo kugeria gucokia mahia kuri ene ngari kumana na kunyihio kwa athi. Mundu wa Meru tumukuaga na 800 no rua ngikorwa ni magocoka capacity no nyetu coke thi. Ikinya riri ria gucokia athi othe ngari ni cia ukui wa muinge itacoketio riri murimu wa COVID-19 uroneka ugitamba na gikiro kinene na wagweterera kumanagia na yu ni kuona kana aruti a wira ruhonge-ini rwa matatu ni mekuhota guthingatithia mawatho ma kugitira athi uria kwagiriire. Ngiribotera Inoro TV retwo rekwa ni Wangui wa Mwangi.